Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua gũkĩrĩra maabitha a borithi nĩ ũndũ wa gũikia rĩera rĩa kũruta maithori kanitha-inĩ wa PCA mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho. President William Ruto gũtũgĩria ithurano nini rĩrĩa rĩratabanirio kiumia kĩhĩtũku akiuga gũtirĩ mũtongoria ũtanathurwo na njĩra ya ũigĩrĩrĩki na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ atongoria arĩa marathurirwo gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Na kanjũ ya kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa nĩ hamwe na mũrimũ wa mũkingo kuga kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie harĩ ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ akũmithĩtie kana nĩ akuruhanĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na gũkorwo marĩ thutha wa tharĩkĩra ĩrĩa ĩgũmĩire igongona rĩake kanitha-inĩ wa PCA Kariobangi North gatagatĩ ga ikundi itiganĩte cia nyanake iria ikũng'ethanagĩra mbere ya maabitha a borithi kũingĩrĩra na gũikia rĩera rĩa kũruta maithori nginyagia kanitha-inĩ thĩinĩ. Gachagua augĩte thirikari ĩrararakwo nĩ kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa MCA ward-inĩ ya Kariobangi North nĩ kĩama gĩake kĩa DCP, akiuga igeria rĩrĩ nĩ rĩa kũguoyohia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na rĩtigũkinyanĩra, akiuga mwena wake nĩ wĩharĩrĩirie gũthiĩ nginyagia mũthia-inĩ wa kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 hatarĩ kũguoyohio. Mwandĩki witũ Mwaura Wagunya na riboti ĩno. Wachindo ng'ethanĩri mũnene gatagatĩ ka ikundi cia nyanake na maabitha a borithi wadi-inĩ ya Kariobangi North gũkũ Nairobi. Ndagĩka nini tu thutha wa gwĩkinyia kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi North kũrũmĩrĩra ũhotani wa kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa wodi ĩno kĩrĩa kĩratabanirio kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na Gachagua, mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhĩtũkĩra gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩo mauma thutha wa ngũĩ ici iria irigĩrĩirie na maabitha a borithi gũikia rĩera rĩa kũruta maithori nginya thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũrĩa ũkũihũrĩte atumia na ciana. Na mimi nikuambie gavana, wafuasi wangu walikupigia kura. Bora unatumiwa na Ruto kutuma wahuni kuangaisha watu ya jamii yangu. Why? These people voted for you. You have turned against them. Sasa Ruto anakutuma na mihuni upige hii jamii ati kwa sababu hataki mambo yako. You cannot get the support of this community by force. Agĩkũmithia gĩko gĩkĩ Gachagua erĩte president atige kũnyamaria mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuona nĩguo wamũthurire. Hĩndĩ mĩbango ya thirikari yake kũmahinyĩrĩria nĩyo ĩmatũmĩte kũregana na thirikari yake na gũtirĩ tharĩkĩro yothe kana igeria rĩa kũmaguoyohia rĩngĩ macũngĩrĩria gũkamũnyita mbaru itĩna rĩngĩ. Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii na kuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Ile kitu tunatafuta ni amani. Na ni mzuri watu wajue, watu wote tukiwa watu wa fujo hakutakuwa na Kenya. Lazima watu wajue tuna katiba na tufuate katiba. Viongozi wawache kuwa ati kuna viongozi lazima wakae ni kama wanafuatwa, wanafukuzwa, ni kama ni wakibiaji, ni kama Kenya sio nchi yao. Agĩtũgĩria ũhotani wa kĩama kĩa DCP ithurano-inĩ nini cia wodi ya Kariobangi ya rũgongo Narok Town na wodi ya Kisa, Gachagua augĩte nĩ kĩonereria kĩa mũrũgamo na gĩkĩro gĩa kĩama gĩkĩ. Gũkũ ningĩ ateanĩirie ũhotani wa UDA gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbeere North, akiuga we athiĩte gũteithĩrĩria mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP kuona DCP ndĩarĩ na mũhũranĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nimeona maanalyst ya magazeti wakifanya mambo mingi, hawaongei mambo ya ushindi ya Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya Mbeere. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Mkasema chama cha Rigathi ni chama cha mlima peke yake. Ningependa kuuliza William Ruto, hapa Kariobangi North ni kwa mlima? Hapo Narok Town ni kwa mlima? Kule Kisa East ni kwa mlima? Igũrũ rĩa maya, Gachagua nĩahithũrĩtie ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ĩgiĩ ũgayani wa iturwa kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũndũ ũmwe na icigo ingĩ cia bũrũri, akiuga nĩmaiguithanĩirie DCP gũkahũranĩra iturwa itiganĩte cia kaunti ya Nairobi, nao metĩkĩre gũkanyita mbaru Kalonzo gũkahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Na sisi tumepangana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ndiye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kũngĩ nakuo, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atũgĩrĩtie ithurano nini iria iratabanirio kiumia kĩhĩtũku, akiuga gũtirĩ mũtongoria ũtanathurwo na wĩigĩrĩrĩki, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũtungatĩra Akenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. President oho nĩ augĩte ũtonga wa bũrũri ndũrĩ hatĩka-inĩ, na arĩ na ũma tabarĩra iria thirikari yake ĩrarongoreria nĩcio bũrũri ũbataire nĩguo gũthiĩ gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa makinyanĩirie mũno thĩinĩ wa thĩ. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. President William Ruto anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa AIC Milimani Nairobi kwa gĩtũgĩria ũhotani wa arĩa maranyitaga itemi ithurano-inĩ nini kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa harĩ mĩeke 21 kĩama kĩa UDA kĩrahotanĩra iturwa 12 ikĩro-inĩ cia bunge, wadi ona ũseneta. I continue to pray and I want to congratulate all of them from all the political parties and all the political formations. There is no leader who is elected by default or by chance. It is God who determines leadership, and therefore, and to welcome them into leadership so that we can take our country to the next level. Tutigetikire gutwara upinzani tuhingite maitho, reke twiyurie mundu arugama mbere itu ni atia aratuteithia, ni sera iriku araturehera, ni barabara aratwitiria, kana ni thitima, kana ni mai, kana ni ciana citu arethera mawira. Tutingituika andu a kurumirira siasa no ũndũ wa siasa peke yake. Ukiona UDA inapata ushindi katikati ya tamu, wakati ule itatangazwa kwamba sasa ni uchaguzi ule main, na rais apige gari yake start, azunguke na aoneshane ile maendeleo amefanya, hawa wa upinzani tutamalizana nao saa 12 asubuhi kama vile rais huwa anasema. We mean business. Niliona rafiki yetu ule mtu ya shares akizungumuza maneno, akizungumuza, nikaona rafiki yangu Muturi anachapa kijana ngumi na mateke. Kura haitafutwi hivyo. President augĩte bũrũri ndũrĩ gacĩra-inĩ ga gũthinĩkana kĩwonjoria, akiuga tabarĩra ĩrĩ rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ cia kũruta Kenya ikĩro-inĩ cia gũkũra kahora. I have great confidence in the future of Kenya. I have seen what God can do. 3 years ago, we were struggling with the economy, we were struggling with education, our health system was not quite together, our economy was not doing very well. But God has healed our economy. He has changed things for us. Augĩte ũgacĩru wa wonjoria nĩguo ũhotithĩtie Kenya kwarĩra tabarĩra cia gĩkĩro kĩa barabara ya Rironi Mau Summit ya mũigana wa kilomita 175 na iria hararugũririe waki wayo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Day before yesterday, when I was launching the biggest road stretch of 175 kilometers that's going to unlock the potential of half of our country, I was very proud that finally God is opening spaces for Kenya. We will be doing another 4 or 5 or 6 of those major infrastructure in the coming year, and many of the other things that we have laid out to do. Athiĩte na mbere kũhe Akenya mwĩhoko wa tabarĩra ingĩ kĩhĩri ĩrĩa ĩugĩte nĩ ĩkũruta Kenya ithimi-inĩ cia mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria. It is possible to move Kenya from a third world country to a first world country before I die. It's possible. In the next, by the time I get to 90, Kenya should be a first world country. Yes. And that's just about 30 years from now. It's possible. Others have done it. I am very confident we will do it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na tukirora maũndũ mangĩ mega mainania no teti nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ahithũrĩtie atĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ĩrethagathaga kũhanda cira igoti-inĩ wa kũregana na maumĩrĩra ma ithurano nini cia icigo cia ũmbunge cia Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu na Malava kĩrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega iria iratabanirio kiumia kĩhĩtũku. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra ũhotani wa Anthony Kisoi ta mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Mumbuni kaunti-inĩ ya Machakos, Kalonzo augĩte marĩ na wĩira mũiganu wa kuonania ũrĩa thirikari yathogire ithurano icio nĩguo gũtigĩrĩra ahũranĩri a iturwa icio na tigiti wa UDA nĩo mahotana. Maumĩrĩra ma ithurano nini cia ũmbunge iria iratabanirio kiumia kĩhĩtũku nĩ ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkwamba cira igoti-inĩ wa kũregana na maumĩrĩra ma ithurano nini cia icigo cia ũmbunge cia Malava kaunti-inĩ ya Kakamega na gĩcigo kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu. Wednesday ijayo ama hii wiki ijayo, the principals have instructed us. We are going to challenge those elections in court. His Excellency Kalonzo Musyoka with his brother Rigathi Gachagua, they have put together a team of competent. Kalonzo augĩte marĩ na wĩira wa kũigana kuonania ũrĩa President William Ruto na thirikari yake maingĩrĩire ithurano icio cierĩ nĩguo gũtigĩrĩra kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩahotana. Hii ni wazi, and kama wakili Njeru amesema, we are going to have a very clear, strong petition. In fact, if there was a way Ruto angekuwa na conscience kidogo, angesema hapa jameni, wachaneni nayo. Kalonzo ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani wa Anthony Kisoi ũrĩa ũrarĩ na tigiti wa kĩama kĩa Wiper ta mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Mumbuni kaunti-inĩ ya Machakos augĩte thirikari nĩ ĩrahũthĩrire ikundi cia nyanake na maabitha honge cia ũgitĩri kwagagia aikia a kura nĩguo kuogomia maumĩrĩra. Wazalendo tunajua wengi wana huzuni, wana uchungu, hasa watu wa Mbeere North, chungu mzima wako na uchungu mwingi. Watu wa Malava, yaani Ruto alitumia polisi kazi yao ni kusaidia maguni, wahuni. Yaani wahuni ni sehemu imekuwa, wahuni ni sehemu ya polisi, na hiyo tumeyakadiria, tumeyaona, we are going to deal with it. Mĩario ya Kalonzo nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mauma hamwe nake. Your Excellency, train your guns on this chairman of the Election Commission. He is going to be a disaster. He has shown us that he is a failure. He is not ready to give us a credible election. Ni kitu mbaya sana kupiga kura na tunaona zikiibiwa. Hiyo hatutakubali tena. Na ile intimidation wameanza, tunataka kuwaambia ya kwamba tunawaona na hakuna mtu atarudi nyuma. Tutaendelea na kusonga mbele mpaka tuhakikishe Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa rais wa hii nchi. Kwa hiyo wewe Ruto, ujue kule Mbeere, kule Malava umetumia goods, umetumia pesa, umetumia bunduki pamoja na tear gas, lakini sisi na Kalonzo tutatumia prayers, tutaomba maombi kwa Mungu mwenyewe. Oho nĩ makũmithirie ngahĩha iria ituthũkire kanitha-inĩ wa PCA mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi rĩrĩa mũkebe wa rĩera rĩa gũita maithori waikirio kanitha-inĩ thĩinĩ na kũharagania igongona o ũndũ ũmwe na nyanake iria ikũgeragia kũgiria Rigathĩ ndakaingĩre kanitha-inĩ ũcio. Kisoi arahotire gĩthurano kĩu na kura 3849 na kũhota Harrison Wambua wa Chapchap ũrĩa ũrarĩ na kura 2766 na Miss Mutua wa UDA gatagatĩ ka ahũranĩri angĩ. All the hope, keep hope, nothing, even if it collectively, hapa Wiper Patriotic Front ilishinda. Even in Narok, tumewashinda UDA. Narok kwa Wamasai. Tumeshinda Nairobi, tumeshinda kwa Speaker Wetangula mwenyewe akashindwa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kwa kura nyingi zaidi. Mwiroreri riboti ĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũthũmũra o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes, enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before mom made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri nĩ ndacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie, na nĩ atĩ kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na namba ĩrĩa nene ya arwaru a mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ, nao nĩ kũringana na kanjũ ya kũhĩtana na mĩrimũ ĩtiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũrimũ wa mũkingo nĩyo NSDCC. Rekondi ĩno oho nĩ yonanĩtie atĩ andũ 3,045 nĩo magwatĩtio mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku, na gũkinyĩria ithabu rĩa andũ 19,991 marĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri marĩa mangĩ thĩ yothe kũririkana arwaru arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi na gũtongorio nĩ Minista mũnene Musalia Mudavadi. So my first request would to ask you colleagues to help us stand up for just 1 minute to remember those that we lost due to this scourge. Ona thengia wa thirikari gwikirira kuhitana na murimu wa mukingo guku bururi-ini, namba ya ugwatania no ithiite na mbere na kuongerereka. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kanjũ ya kũhĩtana na mũrimũ wa mũkingo hamwe na mĩrimũ ĩngĩ NSDCC, kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na namba ya arwaru erũ a mũrimũ ũyũ guothe bũrũri-inĩ arĩa makinyĩirie 3,045 ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Among those which were 15 plus, 41% occurred among adolescents and young children aged between 15 and 24 years. Namba ya arwaru aya yambatĩrĩte kuma arwaru 16,752 na gũkinyĩria arwaru 19,991. Bearing in mind that the Kenyan population is 59% below 24 years. If you expand that bracket, 75% of the adult new infections that occurred in 2024 were among adolescents and young people. Riboti ĩno no yonanĩtie atĩ mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyanagia mĩaka 34 nĩo magũmĩirwo nĩ ũgwatani ũyũ mwerũ na gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana. When I look at new cases of HIV infection among the young people, then it correlates with what we are getting at the State Department of Children. Our children are interacting with each other. And this is the population that is supposed to grow up economically active. They are supposed to be educated to take over the leadership and development of this country. Akiaria hĩndĩ ya gũthoma ndũmĩrĩri ya President William Ruto mambura-inĩ maya, Mudavadi nĩaugĩte thirikari ya Kenya ĩbataraga ciringi birioni 30 kũhĩtana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na kũgũra ndawa hamwe na indo ingĩ iria ibataranagia mĩhang'o-inĩ ĩno. As at 2024, 87% of people living with HIV were on the life-prolonging antiretroviral treatment, ART, with a PMTC coverage of 90.1%. Mudavadi nĩaugĩte thirikari nĩ ĩrarutithania wĩra na anyiti itemi matiganĩte gũtigĩrĩra ndawa cia ARVs nĩ irakinyĩra arwaru na njĩra ĩgwete, ona gũtuĩka namba nene ya arwaru nĩ ĩremagwo nĩ gũkinyĩra ndawa ici. I would like to assure you of the commitment of the Kenya government to ensuring access to comprehensive prevention, care and treatment services to all. Oho nĩaugĩte thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya ũhũthĩri wa cindano ya kũgirĩrĩria ũgwatania wa mũrimũ ũyũ na ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. This is expected to ease the pill burden that is associated with oral ART, with the accrued benefit of enhanced treatment adherence. Kũringana na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO, mũrimũ wa mũkingo nĩguo ũtongoretie harĩ ithabu rĩa ikuũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC nĩ yandĩkĩire kambuni ya insurance ya Minet ĩkĩenda riboti ciothe kana data ikoniĩ arutani othe arĩa maramũkagĩra motungata ma ũrigitani rungu rwa kambuni ĩno, oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ciao iria ciragunĩkaga rungu rwa mũbango ũyũ wa motungata ma ũrigitani. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra thama ya arutani kuma kũrĩ kambuni ĩno ya insurance ya Minet kũrĩa rĩu marĩamũkagĩra motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Makĩria ya arutani 400,000 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ tarĩki 1 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kwaga kwerũhia kandarathi ya kambuni ya Minet ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arutani, kandarathi ĩrĩa ĩinĩkĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC nĩ yandĩkĩire kambuni ya Minet ĩkĩenda rekondi ciothe ikoniĩ arutani na bamĩrĩ ciao iria iragunĩkaga na motungata ma ũrigitani rungu rwa kambuni ĩno. Hamwe na rekondi iria TSC ĩrenda nĩ namba ya arutani arĩa marĩ na mĩrimũ ũgwati, arutani arĩa marĩ rũtha rwa kũheo ciana, arutani arĩa makomete thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arutani arĩa mararigitwo nja ya bũrũri, arutani arĩa maramũkĩra motungata ma IVF, arutani othe na andũ a bamĩrĩ ciao arĩa mandĩkithĩtio na Minet, oro ũndũ ũmwe na arutani othe na andũ a bamĩrĩ ciao arĩa matanyĩtwo gũthiĩ kũrigitwo nja ya bũrũri. Itua rĩrĩ rĩa gũthamĩria arutani mũbango-inĩ wa SHA rĩtirĩ rĩraiyũkio nĩ arutani othe, ngwatanĩro cia arutani ikĩhinyĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra arutani nĩ maraheo motungata marĩa magĩrĩire. So we will be very stringent in our monitoring what is happening with the medical scheme from the point of inception, so that we ensure that the quality services are given to our teachers. We don't want situations whereby our teachers will not get services measuring to what they were getting in the existing medical scheme. It should be either within the same level or enhanced so that our teachers can feel safe. Rungu rwa mũbango wa SHA, arutani nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na motungata ma kũrigitĩrwo nja ya bũrũri-inĩ, gũkoma thibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, motungata ma maitho, motungata ma magego hamwe na mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.